thirikari ni ya urumwe. Wakati wa Moi like Singapore. It is not an easy matter. Kwa hivyo watu wasikubali udanganyifu wa viongozi ambao wanafanya maajabu. Mungethaniro kurota thirikari ikiuga itoirie muingi na ciraniro cia maratathi. Na tuli na riboti ya mwanya igie wikuraniri wa thibitari munene wa Kenyatta uthinjani-ini. Ni mwihoko wakwa ni watithia thayo mwiroreri wa Inoro TV haria hothe ungikorwo riu cihandite thaa imwe cia tariki 21 mweri wa Dithemba tuka haniguo tukorwo tugikumenyithia mohoro ma Inoro makana makirerebe hwaine na muteithiriria na njira ya Shikonilizu Wangari na ningetwo wa Boi wa Masharia. Na tukiambiriria thirikari ni eyumiritie kunina wagagu uri uri na aciari aria maratetia mutaratara wa kwamukira arutwo a grade ya 10 ikiuga ni ihotorete gukenyaniria mihango eno na uma na waragania. Na niguo kunina mateta maya ministry ya githomo riu iyaniriire kuhingura mweke wa thiku 7 kuma wa keri kiumia giukite wa aciari na arutwo gukorwo magithuri makeri matua ma arutwo a grade ya 10 muira marike thukuru na niguo gutigirira ni matua marungiriru no kurehe wigananu wa mieke ya airetu na imwana. Na toria mwandiki wa mohoro Moses Ngigi aratariria mathiite na mbere na guteta makiuga mihango eno ni irekururia na iri na ihingisha nyingi. Thutha wa aciari na urugamiriri wa thukuru ngurani kurekereria mateta ma woyani wa arutwo a grade 10 riu thirikari ni yumiritie kugeria kuhoreria inegene riri na kuma muthenya wa keri kiumia giki ni hingurire mweke wa thiku 7 wa aciari na arutwo guthurima matua mao keri megie marungo matatu ma bata mbere ya marikite grade ya 10 to demonstrate. Ndumiriri ya ministry ya githomo kuri nyumba cia mohoro yuritie aciari manine wagagu o wothe wigie woyani wa arutwo aya amu iratabania mihango eno na uma na waragania na imwe cia itumi iria icungiriire amwe ao mage mieke kuria marathurite ni kumana na ukunderu wa mieke thukuru-ini icio ona kana wingi wa arutwo aria mathurite thukuru muna. Tuelewana Kuringana na mutaaramu wa mathomo ma CBE Dan Arimi, thirikari ni icariirwo kuhaririria arutani, aciari na arutwo mbere ya mathomo ma kirathi kia grade 10 na kiria kiraingirwo kwa rita ria mbere mweri-ini ukite rungu rwa mutaratara wa CBE. Arimi akiuga thirikari irari na miaka mingi ya kuhaririria arutani a CBE no iracererwo. I think the government is trying to recruit teachers. Of course, we shouldn't have waited until the last minute to really be recruiting the teachers because admittedly for the last 11 years we always knew that there would be a senior school. So I would say that it's not good. Muthikafu wa kanitha wa ACK Thika Julius Wanyoike akiuga ni kurari na marungo matatu kana pathways. Tondu ciana nyingi ni kwaga kugia na guthura tondu itiagire na mweke wa kuonio njira tondu arimu matiharĩirie na njira ĩrĩa yagĩrĩire. We ũngĩkorwo wĩna nganja ni tondu wa ũrĩa mwana waku akoretwo arĩ, ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mweke wa gũtwarana nake. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia aciari igũrũ rĩgiĩ mathomo maya ma CBE thukuru-inĩ wa ACK Memorial Thika. Amwe a aciari makiuga mathomo maya mena goro gukira na hau kabere. Horo wa school fees tondu he mundu mwana wake hitukite na mucari na akaga gukorwo ngia for school fees horo wa school fees marore muno. As private school ni turenda kuria thirikari onayo riria irabanga thiini wa placement in the public kana private sector magarie gutwiciria kana guturirikana ni tondu tumenyaga maita maingi riria marabanga maundu maya matieciragia horo wa private school. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses.
Gikundi kia atongoria a mung'ethaniro nigithiite na mbere na gukirira kioneki gia President William Ruto ya gutigirira bururi wa Kenya ni wakinyira mabũrũri maria mathiite na mbere ta bururi wa Singapore. Matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka wa thirikari wa kwendia honge imwe cia thirikari kuri andu kiumbe. Gathoni Wanjihia niwe wina riboti ino makiria. Igongona-inĩ rĩa kwa Samson Evangelist Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Musyoka manyitanĩire na etĩkia mũthenya wa Kiumia. Atongoria aya magĩkĩrĩra nganja mũbango wa president like Singapore. It is not an easy matter. Kwa hivyo watu wasikubali udanganyifu wa viongozi ambao wanafanya maajabu. Marauga bunge ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa ĩhokeirwo nĩ a Kenya na nĩkĩo maũndũ maingĩ marahĩngĩcana. Controller of Budget, COB. Mwingine ni Controller and Auditor General. Kina mama wawili ndio wamesimama wakati bunge imetekwa nyara. Hawa kina mama wawili wanasimamia pesa ya umma. Tunaunda united opposition. Kuna njama ya kujaribu kutugawanya. Lakini tunajua ya kwamba hatutakubali kugawanyika. Tutashikana hadi mwisho. Wananchi wanalia. Mabiashara zimefungwa. Wananchi wanadanganya. Shamba ya kula. Sijui kama nyinyi mko namna hiyo, mnasikia namna hiyo. Hapa kwani mnakuza chai, watu mabonyanya wanakulia nguvu ya mwananchi wa kawaida. Ndio tunaomba tubadilishe nchi iwe ya haki. Mũbango wa kwendia honge itiganĩte cia thirikari nĩ ũndũ ũngĩ ũrarakĩte atongoria aya makiuga mbeca cia mũingĩ nĩ ikũrĩra thũgũrĩ-inĩ ici. Hatuwezi kwenda corporations for a song. Wimbo tu. Imagine that is what is actually happening. 18 corporations. Wakati kulikuwa na watu gũthũria ciĩranĩro iria thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tukiwa tunaingia the election year 2026 to 2027, inatakiwa sasa awe anaeleza Wakenya kwa huu muhula wa kwanza, the first term, amewafanyia nini. Sio wakati wa yeye kuja na kuendelea kutoa ahadi wakati term yake iko inakwisha, na Wakenya wengi wanaona ahadi alizotoa nyingi hajatimiza. Kweli si kweli? Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Kiama kia ODM kiugite no nginyagia President William Ruto ahingie wiguano wa maundu 10 maria aiguanire na mutigaire Raila Odinga kiambiriria-ini kia mwaka uyu angikorwo nyarenda thirikari ya urumwe ithie na mbere na kuruta wira. Uhoro uyu ni kuringana na munini wa mutongoria wa kiama kia ODM Godfrey Osotsi. Mĩario yake iria yukite riri kiama kia ODM kigayukanite maita mere, amwe makenyita mbaru thirikari ya urumwe no angi magikumithia ngwatanĩro iyo. Muriuki wa Muchoki hari no horo makiria. Riri President Ruto ehokete gukayukia rumiriria kiama kia ODM na mwihoko wa gukahotana githurano kinene twerekeire ni kwajitie kugia na njatũkano kiama-inĩ kiu igũrũ rĩgiĩ thirikari ya ũrũmwe. Munini wa mũtongoria wa kiama kiu Godfrey Osotsi augĩte kiama kiu gĩtikũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. President Ruto atambĩte kũnyorokia ũtongoria wake torĩa maiguithanĩirie na Raila Odinga mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. When we talk about broad base, we should also remember to talk about the 10 points agenda. Ile mheshimiwa Raila aliweka kidole. Maundu maria atongoria acio maiguithanĩirie mahingio ni kũhingio kwa riboti ya NADCO ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka mũhĩtũku. Thirikari ĩigananie mbeca matũũra-inĩ, thirikari cia matũũra ihũrwo njeki makĩria, thirikari ĩigithie harĩ andũ ethĩ, atongoria makorwo na ũigĩrĩrĩki,
muingi wetikirio kururungana thiri wa bururi uthurimwo ringi ungumania uhukio kaimana uitangi wa mbeca cia muingi ukinya muthia no nyitani migwate uthire na nyumba cia mohoro cietikirio irute wira itekuingirirwo. President Ruto ni akoretwo akigeria kuhingia mamwe ma maundu macio. Kwa muhiano ni obite kamiti ya kuriha family iria ciehutirio ni mirurungano, ona gutuika kamiti iyo ni acokire guteanirio ni magoti, kwa sababu wale ambao wamesimamisha mambo ya compensation ni watu wa kotini. Tafadhali jaji wetu muachilie hiyo mambo ya compensation iendelee mbele, kwa sababu ni koti ambayo imeshikilia. Ona kohana rogo kiama kia ODM kiugete nigi guthii na mbere na kwirugamia ta kiama, ona uteti wa githurano kinene ugikuhagiriria. Utongoria wa kiama kiu ugete ni uguthii ugicuthagiriria uri uteti uregariura. Na tukiendelea mbele, sisi tunasema kama wana ODM tunakaza kamba, na tunakaza kamba zaidi, na tutaenda kukaa kwa meza tuseme tukipiga kura sasa kama watu wa ODM tukiendelea mbele ni nini ambayo sisi pia tutapata, na tulete hapa Western na tupeleke ile mahali ingine yote. Kama katibu mkuu wa chama cha ODM, kuna watu wanasema chama imeuzwa. Mimi nataka kuwaambia, kama ni wewe umedanganywa ati umeuziwa chama, ujue umegongwa. Ujue umegongwa. Kuuza chama ya ODM ni kama kuuza Uhuru Park. Maya mokite riri ateti majiti kubanga itama ciao makihariria mbere ya githurano kinene twerekeire kia mwaka wa 2027. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mucoki. Thibitari munene wa Kenyatta ugikuhiriria gukungwira miaka 125 ya urigitani uhambite ngathi cia gibũrũri na kurirukia bendera ya Kenya o nginyagia thĩ cia nja. Hoka ni urigitani wa gikiro kiguru na makiria wa gutabania urigitani wa guthinja utari wekika thiini wa thĩ na gutheura ithithi cia arwaru matari na mwihoko wa kuhona. Waithira Ndwati wa Mwangi ni agite na giikaro na madagitari anene aria matafanĩtie urigitani wa mwanya mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 na kwandĩkithia thibitari wa Kenyatta ta thibitari wĩkũranĩire ũrigiti-inĩ wa gũthĩnja ciĩga itiganĩte cia mwĩrĩ, na agatuharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, thibitari wa Kenyatta ũcorete mbica ya ũhotani, hoka nĩ ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkĩandĩkithia rekondi ya ũrigitani wa gũthĩnja ũtarĩ watabanio thĩinĩ wa thĩ. Thingo-inĩ cia thibitari ũyũ gũkirĩte ũgĩ wa madagĩtarĩ mehothete ngoro, mwĩrĩ na meciria gũtabania ũrigitani ũrĩ na ũgwati. Tarĩki 22 mweri wa 10 mwaka ũyũ nĩguo ũrigitani wa mathaa makĩrĩte 11 watabanirio nĩ timu ya ataaramu na madagĩtarĩ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ kũrigita mathĩna ma nyondo, mehotorete kũrigita mũirĩtu wa mĩaka 17 ũrĩa nyondo ciake cianenehete gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Agitongoria mĩhang'o ĩno ndagĩtarĩ Benjamin Wabwire aratũtarĩria atĩ nĩ rita rĩa mbere anatũngana na mũrwaru ũrabatara ũrigitani wĩna ũgwati wa ũritũ mũkĩru wa nyondo, na atĩ hau akĩambĩrĩria mĩbango ya gũtabania ũrigitani ũyũ. We went in, actually, I remember we had booked 2 case patients to operate. She was the first one. We had given ourselves during something we call time out before we start. Like we narrate who we are, what we're going to do, and the risks, and blah blah. So during that session, we had said 4 hours, and we prepared in 2 teams. So I was to do one side, and my colleague, who was interesting, a visiting person, was to do the other side. Then when we started, the amount of bleeding we encountered with just a few millimeters of cutting was scary. Because you touch a vessel and it's like you've just cut a pipe. So we revised our initial plan quickly. Na thutha wa mathaa 11 mwiritu ũyũ agĩcokereria gĩkeno, akĩambĩrĩria gũtheũka gĩthithi, etereire gũcoka thukuru, kuona ũritũ wa nyondo mbere ĩyo nĩ wacũngĩrĩria atigithĩrie gĩthomo gĩake. Riboti iyo ya wa Mwangi tũgũkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria wona ciehanda thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ. Ndenda twambe tũikĩrie oro hanini tu, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathiĩ kũraya.
thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyere distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Koriganiro ni mucemanio ungimenya mathina maria ngereire umuthi ndoro watigana na mathina magukombora ina indo njiriro wina broti utangireka gutware gwa Shaim magugigwakira nyumba njega umage gwaku ukagutware wina broti wendaga gwaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia gukomborithia ukaga mbeca urabatara tugoka na title deed ukeyandikithia Shaim International Group tugagwakira hura thimu 0700820080 kana utusherere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 Tony the Garita, Shadia Gajuja Farm, Shadia Gajuja. We serious about the Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, the Komodo Marahanika, Christmas ye no. Fahari Homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 or brought. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri worami riu ninywe kuma Juja Farm kwenderea ene gutukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ni ndeka 22 kuma Thika Super Highway. Ohoro makire tuhurire thimu namba 0704 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis third floor room T7. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kũngwĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas ya mwaka ũyũ na njĩra kariganĩrwo mũkawa-inĩ wa Sports View Kasarani. Ũka na family yaku ũkenerere irio nduge wega, mĩthako ya ciana na swimming. Naguo ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa thigũkũ ya mwaka mwerũ kwĩna fireworks na nĩ ũgacanjamũrwo nĩ DJs ngũrani na bandi. Gwa gũkoma nakuo nĩ kũgũithia thogora biũ. Kũingĩra na parking nĩ free. Sports View Hotel Kasarani, country tranquility in the city. Nĩ kũrĩa ingĩ ndorete no kona biũ kuma mũndũ ũrĩa araroraga ahera tondũ mangĩkĩaga na attachment. Na rĩu karĩ
uratwara irio ici ciothe. Savi, were undo twire, tarora. Oka guku ihenya na ningi arenda guthitathie kuhoria mwaki. Ndugakirie miati 30 per 34 days. No durume ni agio no gusavira miati igana rimwe ria 20 mwaka. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro o tugikuririkanagia ati muthenya wa umuthi tabarira ya Kiririmbi igukorwo kuria county-ini ya Murang'a kuria Waweru wa Nyambura na timu yake yothe iri gukorwo ati ni twakorwo tugikurehera tabarira iyo tugithie na mbere makiria ya andu kana makirima andu ethi kana makiria ya andu ethi 700 na aria makoragwo mubango-ini wa thirikari wa county ya Murang'a oikaine ta Murang'a Youth Service ni mahubitwo thutha wa gutiriha mathomo mao mako cia moko na tauria Victor Kinuthia aratariria no mahetwo o mundu ciringi 15,000 cia gukorwo ikimateithiriria kwambiriria biashara nini iria mundu angienda. Mubango uyu wa Murang'a Youth Service wambiriirio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a niguo kuhurana na thina wa wagi wa mawira kuri andu ethi. Kuringana na gavana Irungu Kang'ata, andu ethi maheagwo mweke wa kuruta wira wa gutheria tauni mieri iri kuria marihagwo ciringi 400 o muthenya na mieri ingi 3 thirikari ya kaunti ikamathomithia kothi ya moko iria mundu athura. Warikia kuhata mieri iri ugacoka twagutwara pole ugathomera kirio kwenda hindi no tumuoyaga tutiroraga kana wina certificate whether waumire form 4 kana ukiuma study 8 kana no kira kuingira thukuru ukiuma study 2 ithuĩ tugaga oka. Aria mahituka igeranio macokaga makahumbo thumbi umuthi igongona ria kuhumba thumbi andu ethi 700 rigitabanĩrio kiharo-ini kia Ihura kurio mundu acokire kuheo ciringi 15,000 cia kwambiriria biashara. Ni hakwa ndathomire kathi ya hair and design na neko ndeithia tondu ni gutwarithia kioneki giakwa gia usaruni na mbere na beauty yothe. Iria ndirekire tiling na tiling ni kothi ikundeithia tondu watha ici governor witu ni atuteithia na kanyamu kanini na kanyamu kau ni gekuhotithia gwika maundu manene uturire-ini although ni ngwambia kaundu no ngure macini cia tairo. Kuma tabarira ino yambiriria andu ethi 7,000 nio mateithikite. Aciari hamwe na ma MCA makiuga ikoretwo na uguni munene miturire-ini ya aria magia kanya. No ndihoe tondu muturire athi ucenjetie turathi tutwikite digital no ndihoe kohoti icio citigarite cia miaka ino iri tugerie gucenjia courses no turehe kothi ta ya CCTV installation no tuthomithia anake na iritu aguku Murang'a uhoro wa online writing niguo o mundu ayonagire kanyamu na njira ingi. Uria thogora wa muturire ukoretwo ugithie na mbere na kuhaica Ngai angikana tuteithia muthenya umwe hihi kagina karia tunyitagirira andu aya nakio no tuhote kuongerera ni undu wa nginya thogora wa kwambiriria biashara ni njui nithite na mbere na kuhaica ukirora wari haria kabere. Ndimwire ni wega mumenye ati visa nayo opena kothi no raheirwo ni gavana ni ayo opena. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mubango-ini wa gutigirira ati arutwo ni magia na mieke ya mawira kuhitukira nenda-ini riu mutaratara wa uhuthiri wa nenda ni wanjitio Kirinyaga ya gatagati kuria arutwo mataririo uguni wa utaramu wa AI kuringana na ataramu kuri na mieke mingi ya mawira nenda-ini na mathomo maya ni mekunyita itemi rinene hari guthomithia arutwo aya na niguo mahote gwithondekera mieke ya mawira o nginyagia nja wa bururi. Mwandiki witu Boni wa Thuku no oratariria. Thukuru-ini wa thekondarĩ wa St. Michael Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo gikundi kinene kia mbeũ njĩthĩ gikinyitie na niguo gikorwo gikiamũkĩra mathomo ma ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu oro hamwe na AI ta njĩra ya gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Na kũringana na mũtabania Martin Shobori ũrũgamĩrĩire gikundi gĩkĩ megũkorwo magĩthomithia arutwo maũndũ megemainie na AI na niguo megwatĩre ũgĩ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gwetha mawĩra. No nginya
twi invest kana twirutire indo citu na hinya witu tumonie na tumathomithie maundu ma AI nigetha mahote mundu aikarite thi kuria mucie kana kuria arutagira wira kana kuria aikaraga akorwo no ahote kuingira mtandao-ini ahote kwionera kindu giake. Chobo ugite kuona ati mieke mingi ya maire ikoretwo nenda-ini guku bururi-ini na nja wa bururi nikio matacukitie makinya mana niguo kugacirithia nenda na uguni wacio na niguo namba nene ya mbeũ njithi ikorwo ikigunika. Ana arenda ingire thiini wa mtandao athie arute wira America na Australia na India na kuria kungi aikarite o hau ari nethondekere kindu giake. So akori turenda gukirieti mawira ma mbeũ njithi mawira mao me thiini wa digital economy na kuona ati ni mubango utanyitwo ukorwo ikinyanirio kaunti-ini ciothe 47 ni undu uria utanyitwo kuguna andu ethĩ na njĩra nene. In this world today we are having technology we have technology and these skills are going to help us so much in order to intervene and even make it in life. Andu ethĩ magĩtũgĩria mũbango ũyũ o rĩrĩ mathiĩte na mbere na kothi iria marathomera. Nindamenya atĩ thĩinĩ wa AI no ũbundithio how to make a good CV na concept iria mũndũ ahũthĩra ketha CV yake ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Riboti ĩyo ya Boni